ira kuhetana na andu aria makoretwo makigwetanio na uici wa cuma ihuthikaga waki-ini wa barabara na reri. Andu atano ni makuire mutino-ini uria uhanikire barabara-ini ya kuma Kisii guthie Nyamira. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi ari Jumatatu ya muthia wa mweri wa keri mwaka uyu wa 2022. Nititagwo Jabi wa Joma ni mohoro maitu ma Inoro miaraho. Na tukiambiriria ni ati atongoria aria manyitaga mbaru kiama kia Wiper na utongoria wakio wa Kalonzo Musyoka makinyiriria ati matingitikira gutuika kiama kinini ngwataniro-ini ya Azimio na Oka. Atongoria acio magikinyiriria murugamo wa Kalonzo ati no nginya kugie miario ya gatagati ka Azimio na Oka, makiuga manakungirio wara hau kabere. Harun Njoroge wa Maina ni aratariria. Mũmbunge wa Mwingi ya Ithũĩro Charles Nguna wa kiama kia Wiper kiria gitongoragio ni Kalonzo Musyoka niwe wa ica ikuhi gukinyiriria ati miario ya Azimio la Umoja na One Kenya Alliance iria Wiper ni mũmemba no nginya igananie ciama ciothe na Wiper ndĩbatie kuhuthio. We are not joining Azimio. We are going to come as partners of Oka, of Jubilee and Azimio as equal partners. No one is superior. Murugamo wa mũmbunge uyu ukirumirira miario ya Kalonzo kigomano-ini kia ajumbe a kiama kia Jubilee Jumamothi hetuku uria waugire thirikari yukite ikombwo ni njung'wa iri na maguru matatu: Jubilee, ODM na Oka. We will walk with you, the three-legged stool. We will walk this journey with you, and this is our pledge as One Kenya Alliance. It even took us time to accept the name Azimio One Kenya Alliance. But we have to give and take. Mũmbunge uyu akiuga Oka na Wiper matirenda uiguithanirio utari maandiko-ini, akiuga manekaguo na magicoka kugarukwo na Kalonzo nĩeriga kuhinyiriria President Uhuru Kenyatta atongorie gwetha uiguano ucio. If at all we are going to sit down with Raila, it has to be a structured dialogue. And a structured dialogue, I mean, we have to ensure everything is written. We are tired of memorandum of understanding which are not being obeyed. But I give you my promise and that of Oka that we are together on this journey. But we will negotiate, structured dialogue, honest conversation, correcting even historical imbalances, because building a coalition is not easy anywhere. And I propose, Mr. President, you take the leadership of that coalition. Maya makihanika riri kabini cia Azimio na Oka iraririo kwanjiriria Jumatano ino gwetha nuu ukarirukia bendera ya ngwataniro ino njeru. Tukiingia hii Azimio na hii One Kenya, sisi wote ODM nasikia wamesema wanataka kulete jina la Raila Amolo Odinga. Ni sawa? Wiper wanasema wanataka kutuletea jina la Stephen Kalonzo Musyoka. Si ni sawa? Si sasa tukiingiana pamoja tutaenda kuchambua, tutoe ndume moja ya kwenda kupigana na wale wakora upande ule mwingine na tufagie dunia. Kabini icio itanyitwo kwanjiriria Naikuru, Kisii na Nyamira, Bungoma, Machakos na gutirihirwo Nyeri muthenya wa Kiumia mbere ya gucokereria gutuikania matura mangĩ ma bũrũri Jumaine ya Kiumia giukite. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.
mĩhang'o ya kũrurumũra kĩama kĩa Jubilee no ĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Nyeri. Ũmũthĩ mũcemanio wa kambĩini cia kĩama igĩtabanio mwena wa Uthaya. Atongoria matiganĩte arĩa nĩ hamwe na mũmbunge wa tene wa Gatanga Peter Kenneth, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Jeremiah Kioni, ambunge a kuma icigo itiganĩte Nyeri na Murang'a makĩnyitwo ũgeni nĩ mũmbunge wa Uthaya Gĩcũki Mũgambi. Reke tũthiĩ kuo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo tũmenye ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio. Maendeleo ndio waugaga harĩa megũthiĩ. He mũndũ ũkĩte na njĩra ĩrĩkũ? Tũtirĩ na thĩna na kanitha, niĩ ndĩraheana ngerekano ya mũndũ wathiaga kanitha na kĩ na arĩ mũhũthi mũno, no niĩ ndiĩ ndona kanitha ĩthiagwo na njũgũma. Gwĩciria nĩ njũgũma yahoyagĩrwo ũrĩa kũhũra Gĩkũyũ. Twĩ hamwe? Rĩu mũkĩmenye kwĩ mũndũ ũkĩte na njĩra ĩrĩkũ? Ĩyo o Mũgĩkũyũ no ocokagĩra akauga ndũkanahe hiti kerĩ. Inyuĩ nĩ mũkũhe hiti kerĩ. Inyuĩ haha ĩkũrĩa thutha ĩkũrĩa mũmenyerere mũthuri ũrĩa ũngĩtwarithia mbere maendeleo ma mũgathe ti Uhuru nĩ mũthee Raila. Athiĩ na mbere na maũndũ marĩkũ mau, na nĩ araheanire rũgano president arauga ona magĩthiĩ Ngeithi nĩ erire mũnini wake akĩmũhe ndeto yothe. Twĩ hamwe? Koguo hatirĩ ũndũ atoĩ na aroria kĩũria kĩa bata, angĩkorwo we nĩmageithanirie na Ruto nĩgetha marũgame hamwe-rĩ, we mahĩtia make kũgeithania na Raila-rĩ mararehe thĩna nĩkĩ? Mararehe irumi nĩkĩ? Inyuĩ nĩ mũtiathurire Uhuru, nĩ mũmũthurire. Rĩrĩa arathimwo nĩ inyuĩ mũrarumwo. Rĩrĩa president ararumwo mwĩ hau nĩ inyuĩ mũrarumwo. Twĩ hamwe? Nyonia itu twĩ hamwe nĩgetha niĩ ngĩthiĩ menye twĩ hamwe. Nĩtũrabanga na mheshimiwa Kanini nĩauga nĩtũrabanga tuone kana no moke kiumia gũkũ. Baba na president nĩtũrabanga mũthenya wa kiumia tuone baba nĩokanye na nĩtũkwĩra na mũnene nĩtũgũtindĩka onake agerio nake. Nĩguo nĩmũkwenda ũguo? Ikwenda ũgeria hau Ngai wa muoyo atũre na inyuĩ. Asanteni sana. Ĩyo nĩ mĩario ya ũrĩa warĩ mũmbunge wa tene wa Gatanga ũgwĩtwo Peter Kenneth arĩ kũrĩa mwena wa Nyeri. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũri nĩ oretie ateti arĩa marenda gĩturwa kĩa president matige kwĩranĩra ciĩranĩro maramenya matikahingĩria a Kenya. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kanitha wa AIPCA Kĩhoya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema, Kĩũnjũri orĩtie a Kenya mathũrime wĩra ũrĩa o mũndũ anaruta. Victor Kinuthia ena ũhoro makĩria. Kanitha-inĩ wa AIPCA Kĩhoya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema kaunti ya Murang'a nĩkuo mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũri aranyitanĩire na Kristiano. Kĩũnjũri akĩmenereria ateti arĩa mararũgama gĩturwa gĩa president nĩ gũthiũrũrũkaga makĩragĩra Kenya ciĩranĩro iria arauga nyingĩ ciacio matikahota kũhingia. Rũgano rũrũ ruothe maroka gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ magĩtwĩraga mathĩna maitũ ta maraumire mũrĩmo mararehwo Kenya-rĩ nĩ marĩkũ matoĩ mĩaka ĩyo yothe. Arauga amwe ao manarutĩra thirikari wĩra honge-inĩ itiganĩte na gũtirĩ ũndũ mekire wa gũkĩria mĩtũrĩre ya Kenya na ũguo gũtirĩ ũndũ mũnene megwĩka na rĩu mathurwo. Hatirĩ mũndũ no ũmwe mũthenya wa ũmũthĩ ũrahoya kura cianyu ũtarĩ akorwo thirikari-inĩ. Raila wa Odinga nĩ akoretwo thirikari-inĩ, William Ruto nĩ akoretwo thirikari-inĩ, Kalonzo Musyoka nĩ akoretwo thirikari-inĩ, Moses Mudavadi nĩ akoretwo thirikari-inĩ. Na ti thirikari hanini, nĩ thirikari maikarĩire na maya merĩ. Gũkĩrĩ ũguo rĩtia Kenya gũgathũrima ciĩko cia mũndũ ũrĩa mangĩenda akamatongoria
akiuga ũndũ ũrĩa mũnene rĩu ũbatiĩ gwĩkwo nĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya na njĩra ya kũgũithia thogora wa indo imwe bũrũri-inĩ. Watu watuelezee bei ya chakula itaenda chini namna gani na mapato yataongezeka kwa njia gani. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩhoya Kangĩma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Gikundi kia ateti kuma Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ manyũrũrĩtie batoni ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũnini wa President William Ruto nĩ ũndũ wa kĩrĩa moigĩte kwaga gũtĩĩa President. Ateti acio arĩa marĩtie me kanitha-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Thika morĩtie aikari a gĩcigo kĩa Mount Kenya matige gũtambĩrio rũmena nĩ ateti nĩguo manyũrũrie President. Ateti aya arĩa amwe nĩ ma MCA kuma icigo ngũrani cia kaunti ya Kiambu na arĩa maretha iturwa ngũrani nĩ mamenereirie ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrĩa moigĩte ratambia rũmena kũrĩ President Uhuru Kenyatta. Rĩrĩa President Moi aritayaga ndarumirwo mũno kũrĩa kwao nĩ kũmũkenerera mamũkenereire akĩinũka. Tũrareheirwo ngĩ na nĩho tũrĩ tondũ nĩho President aratwĩrire nĩho tũgũkorwo. Tũrerwo acio akwao atanakinya gũkũ mamwĩta baba, ona ithuĩ tũramwĩta baba, no ũyũ witũ gaitũ ga gũkũ ga gwĩciarĩra gũkũ nĩko arĩa maumĩte gũkũ Aicũng'wa, Arigathĩ, Ndĩndĩ Nyoro matũraga mahaicĩte ngari igũrũ kuma ũmwe witũ. Gũkĩrĩ ũguo ateti aya makoria mũingĩ makĩria wa kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya matĩe wabici ya President Uhuru Kenyatta onakorwo matikũmũtĩa ta mũndũ kĩũmbe. Mwĩro ũũ mũrĩ na kĩrubi nĩ ũndũ wa kũruma mũthamaki wa bũrũri na tũcoke tuge ũũ ithuĩ twĩ thigari ciake na nĩ tũgũcemania na ithuĩ platform-inĩ. Mũtikae gwĩciria atĩ nĩ inyuĩ mwĩ na thĩ yothe atĩ nĩ inyuĩ mwĩ na andũ. Uhuru Mũigai Kenyatta na andũ aingĩ mũno kũmũcinda na kĩrĩa ngwenda kũmwĩra ona itĩ icio mũikarĩire mũgĩgaciona nĩmo gũgathurwo andũ angĩ arĩa marahe President Uhuru Mũigai Kenyatta gĩtĩo. Na mĩario ya President ya atungatĩri amwe a kanitha kwa igĩna nyungumie nĩ manyitĩte President mbaru makiuga kanitha imwe no kuoya cioyaga mĩhothi ĩrĩa mateyũragia yumĩte kũ. Twagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo ũru ũguo kũmenithia President witũ. Kwoguo ahunjia ndamũthaitha mũndũ ũrenda kũmenya ũrĩa Uhuru augire maũndũ mau mothe me YouTube, tũtige gũthikĩrĩria andũ arĩa mahakagwo nĩguo maume Uhuru. Niĩ njũĩ gĩtĩo gĩa President no nginya aheo na nĩkĩo tũraikarĩte tũkirĩte ũguo ũkona katwakira no tũtirakirĩte na Uhuru tũrakirĩte twetereire mwerekero na tondũ ciaca rĩu nĩ irakinyire rĩu nĩ twaumĩra. Marĩtie marĩ kanitha-inĩ wa Calvary taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Thikũ nini thutha wa kĩama kĩa Pamoja Africa Alliance kĩrĩa gĩtongoragio nĩ gavana wa Kilifi Amason Kingi kwambĩrĩria mĩtaratara ya kũmba ũiguano wa kĩũteti na kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa gĩtongoragio nĩ President Uhuru Kenyatta. Kĩama kĩu rĩu nĩ kĩambĩrĩirie kambĩini cia kwĩyendia thĩinĩ wa matũũra ma Kilifi. Arũmĩrĩri a kĩama gĩa PAA matongoririo nĩ mũnini wa mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya Kilifi Sami Ndago rĩu maraiguithia aikari a kaunti ĩyo kwĩyandĩkithia na kĩama kĩu nĩguo kĩama kĩgĩe na ũthiũ mwerũ na kĩamũkĩrwo metha-inĩ ya kwarĩrĩria ũgayania wa keki ya bũrũri. Ndago aumagarĩtio nĩ atongoria ngũrani kuma kaunti ya Kilifi arĩa hamwe na ahũranĩri a iturwa itiganĩte arĩa magũkorwo makĩrũgama na kĩama gĩkĩ gĩa PAA. Yaani tutashikana bega kwa bega kuhakikisha kwamba maendeleo tunafanya nini? Tunayafikisha. Si Kenya peke yake lakini Kilifi nzima kwa ujumla. Pamoja African Alliance msimamo wake ni kuhakikisha kuwa mambo ya maskota imemalizika ndani ya pwani na ndani ya Kilifi. Wakati umefika chama cha pwani ili pwani nayo pia iheshimiwe. Na kuwa na makao
ni kuhakikisha tuko na sauti katika meza ya kitaifa. Na kufika kwenye meza ya kitaifa huwezi kufika ikiwa wewe ni mfuasi. Ni lazima uwe mshirika. Ni nini unaleta kwa meza ndio utafika kwenye meza ya kitaifa. Bururi ukirika kimera-ini gia kiuteti wa githurano kinene kia mweri wa kanana, atongoria a kaunti ya Kwale moriti a Kenya guthingata thayo na kwihuga ateti aria mangi magayania na mithingi ya ukabira kana ndini. Matongoretio ni munini wa gavana wa Kwale Fatuma Achani na mũmbunge wa Msambweni Faisal Badar. Atongoria acio ni moriti muingi kugereka kabiro ateti aria manamatha iturwa cia utongoria mbere ya gutua matua. Mariti hindi ya igongona ria gukunurwo kwa Father Mweru wa kanitha wa Catholic mwena wa Mivumoni. Aloha. Kwa hiyo mti mzuri unazaa matunda mazuri na mti mbaya unazaa matunda. Basi tusikubali kuletewa siasa za kubaguana kwa misingi ya kikabila na misingi ya dini. Waumini wa Catholic mkujua pia yule ni mwenzenu, amekuwa na nyinyi katika makanisa kuliko wale wagombea wengine. Ado akuma kaunti ya Tharaka Nithi aria maikaraga kaunti-ini ya Isiolo ni matuite gucokaniria na kumba ngwataniro yao niguo mahote kwaragia na mwario umwe. Maugite ni manyitaga itemi ria bata hari gukuria kaunti ya Isiolo no gwakinya ni uhoro wa kuheo mieke na muno ya maundu ta mawira makaroria niguo ko matongoragio ni aria akuma kaunti-ini ya Meru. Nĩ igongona rĩa mwanya rĩrĩa rĩrehete hamwe andũ a kuma kaunti ya Tharaka Nithi arĩa nĩ atũũria kaunti ya Isiolo na itanya rĩa kũmenyana na kwambĩrĩria ngwatanĩro njerũ ya gũtetagĩra maũndũ marĩa mamegiĩ. Antu bakwambĩrĩria nkemi cia tauni ĩno nĩ antu bako, lakini ukethia gutiki ntu twinakio tauni ĩno, tafadhali ninaomba umoja ni nguvu. Si ni sawa? Utengamao ni nini? Udhaifu. Ninaomba tuweze kushikana kama watu wa Tharaka Nithi. Marauga nĩ manyitaga itemi rĩa bata harĩ gũkũria Isiolo no nĩ makinyĩte handũ makona nĩ marorĩra na mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩeke thirikari-inĩ ya kaunti. Gũtĩ mtu wa Tharaka Nithi anathurwa gĩtĩ kĩnene kaunti ya Isiolo. Akĩthurwa nĩ mwarimũ, gĩtĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩrarĩko nĩ nurse, ũkĩthi chief officer tũtĩneo, ũkĩthi CEC tũtĩneo, gĩtĩ kĩrĩa kĩnene kaunti aria egaire kugairwa ria county tutira watu wa mugatoke gaigwa negitumi twaga riu turenda this time tukauranagia Tharaka Nithi ri kimugatio kugairwa methani ino Tharaka Nithi karagwataki. Kũringana nao thĩna wao mũnene ũkoretwo arĩ gũtaranĩrio na andũ a kuma kaunti ya Meru, ũndũ ũrĩa marauga ti kĩhoto na no mende mabataro mao marũmbũiyo ta andũ a kuma Tharaka Nithi. Sisi tusiunganishwe na watu wengine, tuambiwe sisi ni watu wa Imenti, sisi ni watu wa Meru yote. Sisi si Meru yote, sisi ni Tharaka Nithi na tumetoka Tharaka Nithi na tunataka kujisimamisha tukiwa Tharaka Nithi. Ndio tumesema Kilimara, Nyambene wikutana, Tharaka Nithi tumekutana. Pia tunataka haki yetu, tukiwe na haki pia kwa kama ni county tukiwe na haki yetu, kama kwa national government tukiwe na haki yetu. Ya tutekwathukana na Meru katwauga twe Meru no tiga twe Meru ya Tharaka Nithi county antu bakuma county imwe batarona gitiro kimwe huku. Kũhĩtũkĩra gĩikaro gĩkĩ nĩ moete mweke gwĩtia gĩikaro na gavana wa Isiolo Mohamed Kuti nĩguo mamũkinyĩrie mendekithia na mateta mao. Atafute wana Tharaka Nithi, akae na wao chini, ajue shida ya wana Tharaka Nithi, na ndio sasa ataweza kujua kweli Isiolo ilikuwa na Meru ambayo imetoka Tharaka Nithi na wakuwa wanashughulikiwa. Hawa anajua Tharaka Nithi tuko Isiolo na tuko na interest zetu. Watu wa Tharaka Nithi tulikuja kutukanua mashamba, hatuna title deed kwa sababu watu hawana pesa kufanya nini ya kuregister title deed. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ mũrurumo-inĩ wa ũteti wa gĩthurano kĩnene nĩ maririkanĩtie arĩa maretha iturwa atĩ rita rĩrĩ mararũgama na kwaria me kĩndũ kĩmwe. Sisi ndio wale ile mawe ya ratili inaangushaga ratili ili ianguke mtu apite. Hakuna kiongozi anaweza kupita Isiolo bila kuwa na kura za mwana Tharaka Nithi.
hamwe na gutetera mabataro mao. Ngwatanĩro ĩno no irongoreirie kũnyitanagira na guteithania kuri aria mangĩgĩa na mathĩna maũndũ-inĩ matiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na rĩu twambe tũikĩrie oro hanini ndũgathiĩ kũraihu na ndũkahutie mĩtambo nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria.